ngwendaga tuhutie hanini ndeto cia githurano, tondũ nĩ kũrĩ andũ makaigua ta mahinyĩrĩrĩkĩte hanini. Nderirwo nĩ maitũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ aiguire na ũrathi wa Chege wa Kĩbirũ oiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũthamaki ũgacoka moko-inĩ ma Gĩkũyũ ndũkoima, na rĩu anga nĩ ũroimire. Nĩ harĩ ndeto cikĩaragio nyingĩ gũkeragwo ti ũthamaki wa gĩsiasa, nĩ ũthamaki wa mũciĩ. No nyende kuga atĩrĩrĩ, itekwenda kũingĩrĩra ndeto ĩyo mũno, atĩ mũthamaki ũyũ twĩ nake, onake no Mũkenya na nĩ mũiganu. Kerĩ, andũ arĩa manateithia Gĩkũyũ mũno, arĩa manakorwo anene mũno Gĩkũyũ-inĩ, arigitani arĩa manakorwo marĩ anene mũno Gĩkũyũ-inĩ, ona atongoria aingĩ ona matiarĩ a Gĩkũyũ, matiarĩ a Gĩkũyũ gũciarwo na mũthithimo wa Mũgĩkũyũ. Aingĩ marĩ a Gĩkũyũ nĩ kũheo ũithe nĩ Gĩkũyũ. Mũhano, mũndũ ta Chege wa Kĩbirũ, ti gũciarwo aciarirwo na mũthĩgi nĩ Kĩbirũ, nĩ kũheo aheirwo ũithe nĩ Kĩbirũ. Mũthuri ta Waiyaki wa Hinga, Waiyaki nĩ kũĩkaine wega biũ arĩ mũkabi, nĩ gũciarwo aciarirwo na mbũri kũrĩa kwa mũthuri ti Gatheca wa Gĩkenye, na agĩtuĩka mũcera wao. Ũguo mũkabi ũcio nĩ okire na agĩtuĩka njamba ya ita yarĩ hinya na yoĩkaine mũno, na akĩheo gĩtĩo kĩnene mũno, na ti kuga kũu gwacera acio gũtiarĩ na njamba cingĩakĩrĩ ũguo. Kuga atĩa, togũkorwo mũthamaki ũrĩa tũkĩrĩ nake nĩwe ũgathiĩ agĩtuĩke Waiyaki, togũkorwo ũcio ũngĩ nawe ũrona tiwe ũragĩrĩire, nowe ũgathiĩ akĩhane ta Njũngũrũ ũrĩa wakĩragwo waragia na Ngai. Koguo tũtigathiĩ tũtuĩke nĩ twatuĩra andũ cira na tũtionete hihi ũrĩa megũgĩka, ona gũtuĩka nĩ kwĩragwo kwĩgita ti guoya. Tũkiuge arĩ na bata ona gũkĩhoya Ngai, kũmwĩtaga kaingĩ, hihi agĩtũtongorie na agĩtuonie njĩra, atuonie nĩ nakũ tũngĩgĩkinya kana nĩkũ kwega, no wega ona acio meho makĩheo kahinda, tuone matũigĩire kĩ. Mũngai. Nĩ ngatho mũno Mũgacikũ nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo, na onani no ngĩiguĩte ndeto icio cia atĩ kwĩrĩtwo atĩ ũthamaki rĩrĩa ũgakinya moko-inĩ ma Mũgĩkũyũ ndũkauma kuo, na gũkagĩa na kĩũria kana nĩ ũthamaki wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtongoragio nĩ athuri kana njama ya athuri, kana nĩ ũthamaki ũyũ wa Queen. Niĩ hakwa tondũ nĩ ngoretwo ona niĩ ngĩrũmĩrĩra ũhoro wa morathi ma Mũgo wa Kĩbirũ, no njuge atĩ nĩma nĩ kwĩrĩtwo atĩ ciengere nĩ igatonya thĩinĩ wa kĩhinga kĩrĩa kĩgeragĩra thĩinĩ wa nyoka ĩrĩa yakĩgera, tuge nĩ mũgithi, na ciengere ciĩragwo nĩ ikũmerio ithiĩ igĩtahĩkagwo iroretio iria-inĩ rĩrĩa rĩa Rũkanga icoke kũrĩa ciaimire. Na no tũkĩragwo ũhoro wa atĩ nyoka ĩyo yakĩgera nĩ ĩkehera harĩa yarĩ yegemane na kĩrĩmbi Rũirũ, gũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ wathani ũrĩa wa Comba kana wageni ũgũthira. He kĩoni kĩmwe kĩrĩgĩte kũgweta ciugo gĩkauga atĩrĩrĩ,
ndeto ĩno yathingira ũrĩa warathĩtwo nĩ Mũgo wa Kĩbirũ ũgakwo gĩthũgũri kĩa Wairera, mũtikanoge kũgwetaga, tondũ thingira ũcio nĩ ũrabatara gwakwo na ũrĩke, na hau nĩho Mũgĩkũyũ akonera riri ũrĩa warathĩtwo ũkoneka. No njugie atĩ hakinya ũhoro wa ũthamaki wa bũrũri-rĩ, ririkana mũtongoria wa bũrũri wa Kenya akoragwo agĩtindĩka kana akĩgucia ũthamaki o ũrĩa wa Ngeretha, noguo tũrũmagĩrĩra. Ririkana ona matho marĩa tũrũmagĩrĩra gũkũ, tugaga ta rĩu katiba ĩrĩa ya 2010, tiga no kũndũ kũmwe kũnini mũno kũgemetio, no mawatho marĩa ma Ngeretha tũkoragwo o tũkĩrũmĩrĩra. Akorwo nĩ mũtongorerie na nginya ũrĩa mathaga makũranagio kuma harĩ mũtongoria nginya harĩ ũrĩa ũngĩ, ũkona ũcio nĩ ũguo noguo Ngeretha mekaga. Na ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa gĩtugĩ kĩmwe kĩa Ngeretha kana mũgumo ũragũire kũrĩa Ngeretha, na tũkuga nĩ Queen ũrĩa ũkoretwo kuo mĩaka 96 na wathani-inĩ wa Ngeretha akoretwo kuo mĩaka 70. Ririkana mĩaka 77 ĩringithanagio na Ngai. Koguo ũngĩcũthĩrĩria mũno-rĩ, he kaũndũ karenda kuonania, na hau nĩho mũndũ angĩgweta kĩndũ gĩtagwo ituĩka. Nĩnjũĩ Mũgacikũ nĩ agũtindĩka ndeto ya kuga atĩ no tũkorwo na ituĩka, tondũ ũngĩcũthĩrĩria maũndũ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ-rĩ, ũtekũrora bũrũri mũgima, nginya mũthuranĩre wa Mũgĩkũyũ-rĩ, ũrakuonia harĩ kamũtaratara keho kana he gacĩra keho kageretwo nĩ Mũgĩkũyũ, na tiwe ũtemete, nĩko karetema. Mũikĩrie wake wa mĩtĩ agĩthura atongoria ake, wĩna kĩndũ twĩtaga tũmĩtire pattern kana thirata ya mũthemba, atĩ andũ acio harĩ ũndũ marathiĩ magĩthurana, ũkona tarĩ kwĩrana marerana na gũtirĩ handũ meranĩte. Warora mũkĩre ũrĩa mokĩte naguo ũhana tarĩ mũkĩre wa kwenda gũcokanĩrĩra rĩngĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩrwo cokanĩrĩrai, no gwacario Agĩkũyũ acio-rĩ mahana ta marĩ mĩamũ, no gĩthurano nĩ kĩrahania andũ ta harĩ handũ maracokio ndundu ĩmwe matuĩke kĩndũ kĩmwe, tũkauga ũcio nĩ ũngai. Na rĩu nĩ ituĩka rĩa mũthemba. Ririkana Queen ũyũ ũrarĩkirie gũthiĩ na tũkiugia gĩkome wega, kũu kuraga, andũ aingĩ a bũrũri wa Gĩkũyũ kana wa Kenya matirakenera, matiramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mĩaka ĩrĩa aikarĩte, kana ũrĩa tugaga mũndũ ahurũkie ũhoro, matiramwĩra ũguo na gĩkeno. Nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ arĩa me gũkũ-rĩ nĩ marĩ na rũgano rũrĩa tũkoretwo tũkĩheo rwa mbara ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Mau Mau kana hĩndĩ ya emergency ĩrĩa ĩtagwo Majeneti. Atĩ hĩndĩ ĩno mbara ĩrathugundwo na ĩgũcoka ĩhe mũno, ũkona ndungata imwe cia bũrũri ũyũ ta wa Rũhiũ wa Kũng'ũ, ũkũigua o kĩhinda kĩu nĩ oragwo, na hĩndĩ ĩyo nĩ guoka mũndũ ũngĩ ũrarũgamĩrĩra bũrũri ũyũ, kana tũmĩte koroni, tondũ yarĩ koroni ya Ngeretha, ũkaigua mũndũ ũretwo Evelyn Baring nĩ oka bũrũri ũyũ, na aingĩra ũguo nĩ auga etĩkĩrio andikĩrĩre emergency kana atangathe anĩrĩre atĩ bũrũri ũyũ wĩna mwĩhũgo, tondũ andũ matirĩkaga ũrĩa mekwenda, na njũragano yaneneha mũno. Na kũrĩa Rari kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo mũito wa Rari, kwagĩa na njũragano ya kĩrĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio tũraiga atĩ nĩwe mũtongoria wa mabũrũri marĩa meragwo marĩ na ũtonga, ũrĩa tugaga nĩ Commonwealth. Commonwealth nĩ ta kuga ũtonga wa andũ macokanĩrĩire me hamwe, tondũ mathagwo nĩ Ngeretha
ukona niwe mutongoria na maundu maya mahanĩka hĩndĩ ya mbara marĩ ngumo ĩtarĩ njega rĩ, mahanĩka marĩ maitho-inĩ make. Athuri manyarirwo, marutwo mĩciĩ yao, mathiĩ ciugũ, arĩa angĩ matwarwo kũndũ kũnene mũno, nginya kũndũ gwĩtagwo Lamu, mathiĩ kuohwo, meherio kũrĩa matũraga. Athuri mathiĩ mahihinywo ũciari wao, matuo kĩndũ gĩtarĩ harĩa kĩrĩ, thĩinĩ wa njera kũrĩa maikagio. Ũkaigua ona hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa Queen nĩoka gũkũ gwitũ, kwarĩ mweri 2 wa Gathathanwa mwaka wa 1922, 1952. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo araharĩrio, tondũ oka ũguo nake ithe nĩ akua, ũrĩa wetagwo St. George, na kũringana na ũrĩa wathani wao ũthiaga, nĩ atuĩka mũtongoria ithe arĩkia kumagara ũguo. Ũkona atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ marahihinywo gũkũ, kana hĩndĩ ĩrĩa kũrathugundwo ũrĩa mbara ĩkũrwo na itoi ici, tondũ nĩguo metagwo itoi, njamba citũ cia Mau, nake nĩ hĩndĩ arathiũrũrũka mabũrũri mothe, na agoka o mũkawa ũrĩa wĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa tugaga nĩ Kĩrĩira Gĩkũyũ-inĩ, arĩ igũrũ wa mĩtĩ, nĩ hĩndĩ arahũrwo mbica na nyamũ agĩkũngũĩra hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩrĩo aratuĩka mũtongoria, ona gũkorwo agĩũka agĩthiaga o gũcera arĩ mwana wa mũthamaki, tondũ ona akiuma Rũraya akoretwo aumagario nĩ ithe, no nake agĩkinya gũkũ rĩngĩ agĩkĩhurũka. Nĩ njũĩ mbũgũ ĩyo Mũgacikũ nĩ ũgũtindĩka ũhoro wa kĩrĩa, no nĩ kuga ndĩriga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio na ituĩka rĩrĩa rĩ Gĩkũyũ-inĩ, na ituĩka rĩrĩa athuri makoretwo makĩaria ũhoro warĩo, maũndũ macio nĩ maratwarana, tondũ Mũgĩkũyũ harĩa akinyĩte, ndarenda kũgererio njĩra ĩrĩa atũraga ageragĩrio, nĩ arenda kũgĩa na njĩra ĩngĩ yake, ona mũikarĩre ũngĩ mwerũ, na mũrorere ũngĩ wa maũndũ. Na tũkauga ũndũ ũcio rĩ, tondũ nĩ ũgũikarĩrwo thĩ nĩ athuri, na ũririkane ituĩka rĩtiũkaga oro ũguo, o torĩa kwĩragwo ona wathani rĩ, ti kũneanwo neanagwo oro ũguo. Tene ona Mwangi makĩnengerwo wathani nĩ Maina, matianengeragwo oro ũguo atĩ nyitai, nĩ mbara yakoragwo kuo, mbara nene, athuri arĩa makona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tũnengerane wathani ũyũ, na nĩ thayũ. Ngwenda gũthiĩ na mbere hau watigĩra, haituĩka rĩeragwo ũrĩa rĩhagwo nĩ iregi, kana iregi me ngumo ya kũrehe ituĩka. Iregi nĩ andũ anini kĩmĩaka, andũ matekwĩrĩka, andũ megũkũhĩrĩrwo maũndũ na makarega kinya ũguo marenda hihi ũrĩkĩhinga, na ngwĩciria nĩguo Mũngai ũrageria kuga atĩ nĩ tũronire kaũndũ ta kau. Andũ makeragwo mũno mũno nĩ athuri, nĩ tũrakĩonire a baba kũndũ marathiaga makarĩa tũmĩgate twĩho, nĩ tũronire ona maitũ kũndũ mathiaga, nĩ tũronire atongoria aitũ arĩa magĩtũtongoragia magĩtũkũhĩrĩra tũthiĩ handũ hana, na andũ arĩa aingĩ mararega. Ũguo ũiga nĩ kaũndũ ga kũmakania, tondũ ona nĩ tũraiguaga mĩtambo-inĩ ona marendio-inĩ tũkiuga Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanire, no hĩndĩ ĩrĩa kũrathire kũrorwo kĩrahanire tarĩ kĩmwe, tondũ ũgayũkanio ũcio tũtinawona thĩinĩ wa mũikĩria wa kura, no korarĩ kararĩ kanyamũ kanini mũno gatangĩoneka, ũgakorwo ona mũtongoria ũcio ũrathurirwo araheirwo kura irorete 5,000,000, arakĩheo nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ. Rĩrageria kũrehe kaũndũ kau ũiga gaituĩka na gakũrega, ĩgakinya nĩ ta gĩitire na ndumo, gũtirĩ mũndũ ũrerwo akaigua, nĩ ta hihi andũ mena kaũndũ kao kana kaũndũ gatarĩ kao marũmĩrĩire.
ndeto icio waria cia Queen Ithabedi no tũcienjere hanini gĩituĩka ũguo wauga, tondũ ũngĩtua kũgayania thĩ kĩ-history, thĩ ĩkoretwo na matuĩka, tũgaria ũhoro wa matuĩka ma Gĩkũyũ, no thĩinĩ wa thĩ nĩgũkoretwo na matuĩka o ta macio, kana matuĩka hihi na muonere mwararie. Ndĩrageria kuga tũngĩrora ũhoro wa mĩaka tuge 5,000 kana 4,000 mĩthiru, mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa thĩ wahanaga ta agĩathanaga arĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũkuru-inĩ wa Nile kana Mũmisiri, na mũno gũkerĩkanaga Amisiri arĩa a mbere mahanaga o ta ithuĩ, marĩ andũ airũ. Nĩo makire indo cia magegania ta pyramid iria tũkĩonaga, ona mang'ũrĩ aingĩ tũtoĩ ona ũmũthĩ makaga magĩciria atĩa. Kuma hau nĩgwacokire gũgĩtuĩka na andũ a mwena wa Ngiriki, nao magĩũka makĩoerera. Ndiũĩ kana nĩ harĩ ona ũmũthĩ handũ hathomagwo cukuru ũkaga kũigua kwagwetwo Pythagoras na Plato, kuga rĩu rĩarĩ ituĩka rĩrĩ inene mũno rĩa andũ a Ngiriki, makĩhana ta moya wathani ũrĩa wa andũ a Misiri kana kũrĩa gwetagwo Kemet hĩndĩ ĩyo. Nake Mũngiriki rĩ, oka atunywo wathani ũcio nĩ Mũroma. Hĩndĩ ĩyo ti kuga gũtiarĩ andũ angĩ marĩ kuo, Ngeretha marĩ okuo, no marĩ tũmũndũ o tũnini, arĩa angĩ marĩ kuo, ona ithuĩ hihi twakĩrĩ okuo, no mũndũ ũrĩa wakiugaga hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩtuĩka nĩ Mũroma, na ndeto cia Mũroma gũtirĩ mũndũ ũtaciũĩ, kinya gũkĩgĩa na kanitha mũtheru wa Roma, na gũkĩgĩa na empire ya Roma, na yahunja thĩ yothe handũ hothe harĩ. Na hau nĩho monake kana ũhoro wa wathani ũyũ tũraria ũhoro waguo wa Wangũ na andũ ao wambĩrĩirie. Meyũmbĩire hau, haha Roma yoka gũthirĩra hinya, nayo nao mbarĩ ya Wangũ kana monake ĩyo ya United Kingdom nĩho meyũmbĩire na makĩgerera gacĩra o kau. Makĩyũmba meyũmbaga rĩrĩa hinya wa Roma wokĩte ũthirĩte, na athamaki arĩa marĩ kuo a Roma hĩndĩ ĩyo mamona nĩmarigagwo tũmũndũ tũtũ kaĩ tũhana atĩa, tondũ kiugo English kĩroima kũrĩ Agris, na Agris nĩ angels kana tũmũraika, monaga mena tũ baby face ta ũrĩa twĩragwo maitho a ciana, na tũkeragwo twarĩ tũmũndũ twarĩ ũrogi mũru mũno. Na ngwĩciria hau nĩho meyenjeire kinya makĩhota gũgakĩhota Mũroma, na makĩoya hinya ũcio warĩ na mũndũ wa kuma Roma, na moya hinya wa Mũroma rĩ, nĩho mambĩrĩirie maũndũ ma gũ colonize kana colonization, gũthiaga makeyoera kwene makoigaga nĩ territory ĩ nja wa bũrũri wao, na magĩtherema na magĩtonga mũno na njĩra ya kũragana, njĩra ya kũiya, o ũrĩa mangĩonire indo nĩmacihũthagĩra. Ona hĩndĩ ĩno Queen akua, imwe cia indo icio hihi manaiya nĩirarehwo ona kũrĩa magĩcigĩte kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ ndeto nyingĩ mũno tũngĩaria cia monake ĩyo, cia maũndũ marĩa mekĩte, na tondũ Gĩkũyũ kĩragwo gĩtirahagĩria gĩkuũ rĩ, twahota kũhana tarĩ gũ celebrate tũra celebrate kana gũkenerera gĩkuũ gĩa Ithabedi,
na tũtikwenda tũkiuge ũguo atĩ nĩ tũrakenerera, no nĩ wega tũkiuge nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekirwo mega na moru. Maitũ anjĩraga nĩ wega kũhutia kawega ĩ, ndiũĩ kana no tũhutie kawega kamwe gaitha Beth agĩkire. 1953 nĩ kwarĩ na, nĩ kwendagwo mũno kũhũrwo gũkũ na mbomu mũno mũno mwena wa Kiambu, gũkeragwo mau nĩ cingĩhire mũno, gũgĩtuĩka mĩtitũ hakuhĩ yothe ĩrĩa yarĩ Kiambu ĩhũrwo na mbomu, na mũthuri ũcio wagweta wetagwo Evelyn Baring nĩwe wandĩkĩte marũa macio, akoigaga Kenya kwĩna andũ mena rũhiũ maraikia mairũ 7. Mũtumia ũcio oigire nĩ egũka kwĩyonera rũhiũ rũu na agĩũka, no rĩu oka ndigwĩciria nĩ oigĩte nĩ aroka agĩkorire andũ rari ciugũ iria makĩohagwo na agĩkora Kenya ũrĩa maroragwo, na ngwĩciria nĩ anyitirwo mũno nĩ tha cia mũciari, na akiuga mwana wothe warĩ ciugũ icio cia rari, mwana wothe ũtakinyĩtie mĩaka 16 arekererio. Hau nĩho mama, mũrũ wa nyina na maitũ arekeirio, nĩho arekeirio kuma kũu rari, na marĩ na ariũ a ithe 3. Hihi kaũndũ kau gakĩrĩ kega, hihi nĩ gĩko agĩkire gĩatha gĩa kuga ciana irekererio, ona tuĩka harĩ kaũndũ kangĩ oigire, ndiũĩ mũthikĩrĩria kana onawe Mũngarĩ ũngĩona kahana atĩa. Akĩruta watho akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ matigacoke kũragwo mohetwo ta mbũri, no ndanoiga matikoragagwo, oiga matigacoke kũragwo mohetwo ta mbũri. Rĩu ndakĩiguaga mũndũ eragwo rũgame na igũrũ wĩnogore ũra, rĩu hĩndĩ ĩyo ũrora ũgakĩũragwo, hĩndĩ ĩyo ũgakĩragwo ũkĩũragirwo ũtohetwo moko. Nĩ thayũ Mũgacikũ, nĩma gũtikĩrĩ gĩkuũ gĩkarange, no kaba gũkĩũragwo ũgĩthiĩ handũ ha kũũragwo wohetwo ta mbũri, nĩ tondũ ũkĩrĩo nyama. Nĩ ngũririkana ona gwitũ gĩcagi kĩrĩa nyumĩte, handũ hetagwo Thũita, nĩ harĩ handũ twetaga kambĩ tũgĩkũra, no kambĩ ĩyo hau nĩho andũ marathagĩrwo nĩ ngati, na ũririkane rĩrĩa tũraria ũhoro wa ngati rĩ, ririkana acio nĩo manyitanagĩra na thirikari ya Nyakerũ, o ĩno tũraria ũhoro wayo, tũkauga atĩ ĩtongoretio nĩ Wangũyũ wa Rũraya. Gwitũ andũ meragwo, mũndũ eragwo anyite gĩtĩ o igũrũ arore na kũrĩa, warora na kũrĩa rĩ, hĩndĩ ĩyo tirĩo njirũ ĩgũkũhutia na gũkũ igoti, wakĩhutia igoti ũhoro waku ndwagĩthira, ũgakĩhana onawe ta wathiĩ wakiumagario ũgĩthiaga, ndũkũhetwo ta mbũri. Ti kũgathĩrĩria ndĩragathĩrĩria, no rĩrĩ, reke tũkiuge macio ti mawega wakiuga ũhoro wamo. Hihi kawega kanini nĩ atĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 16 rĩ, nĩ atige gũthiĩ kuohwo kũrĩa ciugũ-inĩ, tondũ ũcio nĩ mwana.